Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni undu wa gukorwo thiete na mbere na kwirorera tabarĩra citũ nĩ amu ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ mahinda mangĩ mwambĩrĩrio wa kiumia mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ harĩa tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra wendete ya mathaga maitũ. Haha ngakũririkania tũkoragwo tũkĩmũrĩka andũ arĩa merutĩire kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩa angĩ ti ũndũ wao kĩũmbe no nĩguo gũtigĩrĩra hihi mũingĩ nĩ wagunĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ithaga rĩa mwanya akoretwo erutĩire gwaka matangi mathukuru-inĩ ma thukuru cia mũthingi cia mũingĩ nĩguo kũhe ciana mweke wa kwaga gũkua maĩ gĩthiĩ thukuru cione mweke wa gũkorwo ikĩhũthĩra mahinda maingĩ cigĩthoma. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Karanja wa Mbũrũ kana wa Matangi. Ngatho cia mwanya, karibu sana. Na tukiambĩrĩria hihi no ũtwĩre wa Matangi ũyũ nĩ ũrĩkũ? No wa Matangi etagwo Karanja Mbũrũ wa kuma itũra rĩa Kĩharũ gũkũ Murang'a na njiarĩtwo itũra-inĩ ritũ nĩ Ndikwe constituency ya Kĩharũ. Nyumĩte gũkũ na tuĩka andũ manjũĩ wa Matangi mũno tondũ wa gũgĩaka matangi macukuru-inĩ na matingĩkĩriganĩrwo nĩ niĩ mũno tondũ ndĩrakĩrũgamĩte gĩtĩ kĩa MP wa Kĩharũ. Nginyagia rĩu wakĩte matangi maigana? Rĩu twakĩte matangi 15 nĩmo tũrathiĩ na mbere na goal itũ nĩ matangi 100. Na itangi rĩigana atĩa? Itangi rĩu nĩ rĩa rita 300,000 nĩ kũgetha maĩ twagetha rĩrĩa kũraura itangi rĩu mĩeri 3 kana mĩeri 4 itangi rĩu nĩ gũkorwo na maĩ na ũngĩoya matangi maingĩ nginya rĩu ũrĩa kũrarĩ kũmĩte biũ marĩ ona maĩ na ciana ici itinataha maĩ. Reke twambe tũcigane cia matangi nĩ tũgũcokereria matangi-inĩ no reke tũkorwo tũgĩcokereria harĩ Karanja wa Mbũrũ. Wakũrire atĩa? Niĩ ngũrĩire gũkũ Ndikwe na thomeire thukuru wa Ndikwe Primary School, ngĩcoka ngĩthiĩ thukuru wa Molo Academy nĩkuo ndathomeire na nayo community ĩkĩona mwanake ũyũ ena kĩo, mwana mwega ndagamũthambia. Ngĩenda gũthoma makĩria ndarĩkia secondary na magĩka harambĩ gũkũ itũra rĩa Mũcũngũca magĩthomithia 1996 ũguo makĩndwara mũrĩmo na nĩ ndahotire gũthiĩ mũrĩmo na ngĩthoma ndĩna degree 2 ndĩna business administration na organizational leadership management na ndarĩkia gũthoma nĩ ndanjĩrĩirie gũteithia gũkũ mũciĩ tondũ nĩ ndaririkanire andũ aya mandeithirie nĩguo ngamateithia na nĩho ndarorire kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno ingĩnengere itũra ritũ nĩ gĩthomo kĩgacĩre na nĩho ndaingĩrĩire mwena-inĩ wa macukuru ũgakora cukuru ta wa Ndikwe hĩndĩ ĩyo nĩ kũgwagwaga mwaka wa 2006 kũmomoka ona nĩ wandĩkĩirwo marũa na ũkahingithio no ngĩhoya mũnene wa gĩthomo anengere mĩeri 6 ndĩmĩcenjie ngerie ũrĩa ingĩhota na nĩ ndahotire tũgĩcoka tũgĩka harambĩ na mĩeri 6 mĩeri 6 nĩ twacenjirie ũrĩa atĩ thukuru ĩyo ndĩngĩhingo rĩngĩ na rĩu ũmũthĩ nĩyo thukuru ĩrĩa thaka mũno. Nĩ tũrenda thukuru ciothe cia Kĩharũ hiane ũguo cikorwo mabati nĩ mega kĩrathi nĩ kĩega nĩguo ciana citũ cigakena cigĩthiĩ thukuru icio. Gũtaha maĩ ũgĩthiĩ thukuru nĩkuo gwatũmire wage gũthoma wega hihi kana nĩkĩ motivation ĩno ya gwĩciria no wakire matangi mathukuru-inĩ? Thukuru ici ciakirwo mwaka wa 1960 1960s nĩguo thukuru ici ciakirwo no nĩ ndecũranirie atĩrĩrĩ aciari akwa mataha maĩ niĩ nĩ ndataha maĩ ciana ciakwa na citahe maĩ na tũrauga twĩ digital ngarora atĩ vision 2030 tũraka mahighway tũreka marĩa mangĩ no mwana arokĩra kĩroko kana akainũka hwainĩ agathiĩ gũtaha maĩ agacoka agoka mũciĩ kwĩna nduma mwana ũcio no ũrenda athome kĩroko no nginya tũngĩathire na kĩbũyũ thukuru. Ũndũ ũcio ũkandura mũno ngona kũringana na ũrĩa mũtũrĩre witũ ũrathire ona nĩtũririkane mwana ũyũ. Niĩ ngoro yakwa nĩ kũ make sure gũtirĩ mwana ũgataha maĩ Kĩharũ na makĩria Ngai anengere hinya Murang'a County gũkorwo gũtirĩ mwana ũgakorwo ũgĩtaha maĩ within the next few years. Na harĩ iria wakĩte icio watwĩra thukuru 15 rĩ kũrĩ ũgarũrũku wonete nĩ ũndũ wa maĩ gũka ũgakorwo gũcenjetie? Ona arimũ nĩo marutaga wĩra ta rĩu ingĩkũne example na Ndikwe 2006 maperformaga ũru tũgĩũka tũgĩteithia thukuru ĩgĩthakara na nĩ ũrutanĩri wothe wa arimũ aciari na ciana na ithuĩ stakeholders tũkageria gũteithia macukuru macukuru marĩa ndorete wega mũno ta Kĩangoci tondũ nĩkuo ndakire mbere nĩ ũrona thukuru ũcio ona ndwakinyagia 200 minisco na rĩu nĩ makinyagia na ũkagĩa na relationship na ciana ũkagĩa relationship na arimũ na ũkamenya mwana ũyũ Mũndũ angĩnyota nĩ ekũnyua. Haya, mĩrimũ nayo nĩ mĩũru mũno. Kũndũ gũtarĩ maĩ, mĩrimũ nĩguo ĩnyitaga thing'a. Rĩu mwana ũyũ nĩ arethamba moko auma kahinda, mwana ũyũ nĩ aranyua maĩ, koguo ũkona nginya ũgima wa mwĩrĩ wa ciana nĩ mwega. Koguo mwana ũyũ ndarathiĩ wiki ĩmwe atĩ nĩ mũrwaru akaga gũka cukuru. Koguo gĩthomo nĩ kĩgacĩrĩte na improvement ĩkonekana njega mũno mathukuru-inĩ mau. Koguo nĩkĩo ndĩrauga maĩ mekuo, na maĩ mekuo Murang'a nĩ tũgethei. O ũrĩa ũgethaga mbembe ona maĩ namo tũgethe. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya atongoria a Murang'a, either nĩ wĩ mũthure kana ndũrĩ mũthure, rekei twĩke action, tũtige kwaria. To kwaria kuga atĩ nĩ tũreka, rekei twĩke. Othe ndĩramahoya, okorwo matangi ta maya, tarĩu kuga atĩ mũndũ nĩ arũgamĩte gĩtĩ, ndionire gĩtĩ. No still wĩra ũyũ no ndĩraruta tondũ nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai ahete. Ũkĩambĩrĩria gwaka hihi wakaga nĩguo ũgathurwo kana hihi ũrathiĩ na mbere gwaka tondũ ũrĩ na mwĩhoko wa gũgathurwo? Okorwo ndakaga nĩguo ngathurwo rĩ, nĩ ingĩraunĩkire guoko haha. Nĩ ingĩraugire haha ndingĩaka rĩngĩ. Ta rĩu ona arĩa marũgama nĩ andũ anini mũno mararuta wĩra. No niĩ nĩ kĩoneki gĩakwa na nĩ legacy ĩrĩa ngatiga gũkũ Murang'a atĩ gũtirĩ mwana ũrataha maĩ. Na hihi harĩ rĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ? No mũthĩ nĩguo tũkũgitaga itangi rĩa Wanjengi Primary School mwena wa Wangũ, na nĩ tũkũrĩkia kũgita na nĩ tũkahingũra mweri 5. Itangi rĩu nĩ rĩgakorwo rĩtia rĩgakorwo na maĩ by mweri 5 wa kana nĩguo tũkarĩhingũra. Na nĩ ngenire mũno rĩrĩa tuma kũu rĩ, ũrakora andũ mauma wĩra. Na ũngĩririkana mũtongoria wa bũrũri pira ciake aratũire nĩ 4 na ĩmwe yao nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Na rĩu ũgakora itangi rĩu rĩrĩa tũraka twakaga na andũ a itũra rĩu. Koguo nĩ ndĩramenya nĩ ndĩranyitĩrĩra mũtongoria wa bũrũri nĩguo maũndũ marĩa arenda mahinge. Hihi warutaga wĩra ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩguo ũgathurwo 2017 kana ũrathiĩ na mbere kũruta ũrongoreirie 2022? Aca, wĩra ũyũ ndanjĩrĩirie tondũ nĩ kĩheo na nĩ kwenda ndĩrenda gũtigĩrĩra macukuru nĩ magacĩra na ũrĩa ũngĩthondeka gĩthomo. Rĩrĩa ndathomaga rĩ, twatahaga maĩ, twoka nĩ twathiaga mathaa 2. Haya, thikũ ici nyonaga ciana kĩroko rũcinĩ ciũkaga na maĩ, na rĩmwe cingĩ cirathiĩ na maĩ na nĩ kurĩte, mwana ũcio akagwa na kĩbũyũ. Itangi rĩrĩ twakĩirwo nĩ mũhecimiwa wa matangi nĩ tũteithĩtie mũno ithuĩ na ciana citũ nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ matheru matarĩ na gĩko marĩa tuoete kuma mabati-inĩ maitũ, na magacoka magatũma irathi citũ cithere tondũ maĩ nĩ maingĩ, ciana nĩ theru, nĩ cionaga maĩ ma kũnyua matheru, na maĩ macio nĩ tũramahũthĩra kũrĩma namo. Ona nĩ twĩharĩirie kwambĩrĩria feeding program tondũ nĩ tũkũhũthĩra kũrĩma namo, tuoe irio ta mbembe na mboga na waru na mĩrĩo. Ciana ici nyingĩ ciacio nĩ irĩmaga kũndũ kũnene mũno na kũrĩa kenda mũkũngae, na rĩu matiteaga mahinda na kũu njĩra-inĩ magĩkua maĩ ona gũka cukuru gũcoka gũthiĩ rũĩ. Mahinda macio nĩ mahũthagĩra na gũthoma, koguo performance nĩ ĩthiĩte yũkĩrĩte. Thogora wa gwaka matangi maya wĩ igũrũ mũno, na hihi ũrutaga mbeca ici kũ? Nĩ ciaku ĩ kana nĩ indo ũkĩrĩ nacio nyingĩ mũno wathiĩ mũrĩmo nĩ warũmire biũ? Aca, nĩ kũrathimwo nĩ Ngai, nĩ gũ source funds kana gwetherera. Rĩu nĩ thiaga mũrĩmo, ngaria na andũ, ngamera thĩna ũrĩa ciana citũ iragerera, na makanitha-inĩ ngathiĩ kũrĩ andũ na ngerutĩra tondũ andũ nĩo mathomithirie. Niĩ ndathomithirio nĩ mũingĩ, koguo nĩ nyendaga gũcokia guoko kũu, na tũgĩcokagia kũu nĩ wega andũ aya tũkamakĩra matangi maya na mbeca ici iria twaneo, na ndona nĩ akenaga mũno. Okorwo maheni matingĩakĩte no marathiĩ na mbere tondũ kĩrĩa matũnengere nĩkĩo tũkaga gwaka. Koguo twethaga sources kuma na nja, nĩ nini mũno ciumĩte gũkũ, nyingĩ ciumĩte na nja, na kũrĩa gwagĩka atĩrĩ tũgakĩongerera harĩa nĩguo itangi rĩu rĩkarĩka. Nĩ tweyoneire irathi nyingĩ ciakĩtwo ikamomoka nĩ ũndũ wa gwakwo ũrĩa gũtagĩrĩire, na thengia ya gũkorwo mbeca nĩ ihũthĩkĩte nyingĩ. Tũkona ona mabarabara mamwe makĩtwo mwaka ũgĩthira mĩeri ĩigana ũna nĩmambia gũtarũka. Matangi maya nĩguo matigathũke na mathiĩ na mbere na kũheana ũtungata kwa ihinda inene rĩ, hihi we wĩkaga atĩa nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makwo ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ kũringana na engineering ya itangi ũrĩa rĩagĩrĩirwo gwĩkwo. Okorwo nĩ thimiti reke ĩhũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire, no harĩa hanene mũno itangi rĩatũkaga nĩkĩ? Kwaga maĩ. Koguo ũrĩa twĩkaga itangi rĩu twaka nĩ tũthiaga haha igũrũ hanini, tũgatiga kĩndũ inji 6 ũguo nĩguo tũgekĩra mũberethi wa kuma maĩ, nĩguo harĩa thĩ rĩ gũtirĩ hĩndĩ mũkaruta maĩ mau, hatikaniara. Haya, na tondũ matangi maya nĩ manene rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mangĩniara. Wona twaiyũria itangi rĩu maĩ, ona mĩeri 3 ĩrĩa gũkoragwo kwarĩte riũa, matangi mau makoragwo na maĩ. No ũndũ ũngĩ rĩ, we ndũkoragwo ho rĩgĩakwo. Aca, ndikoragwo. Na nĩwaririkana bundi no uge atĩrĩrĩ, kamũhuko kamwe gatingĩtũma rĩatũke ga thimiti, nĩ ngweheria gaka nyone gĩtũngũrũ gwakwa. Kũrũgamĩrĩra ũrũgamagĩrĩra atĩa? Ta rĩu rĩ, mwanake ũmwe ũrĩa ũrũgamagĩrĩra rĩ, ona no ndathomithirie. Tondũ nĩ tũgũkĩaria wa gũthomithia ciana. Na mwanake ũcio ndangĩtĩkĩra atĩ kũngĩkorwo we nĩ ateithĩkire oke athũkie. Gũtirĩ, tondũ no tũrore matangi marĩa twakĩte nĩ mĩaka 6 itangi rĩa mbere na nginya ũmũthĩ rĩna maĩ. Ngũrũ itũ ĩkoragwo ĩ mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ. Rĩtiganakorwo na thĩna kuma mĩaka rĩkorwo na lifetime ya 50 plus. Haya, ndĩrenda twambe tũikĩrio hanini na nona mbura nĩ yambia kura, ngwĩhoka nĩ kũgethwo ya kũigana. Na tũgĩcokereria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na Karanja wa Mbũrũ agĩtũtarĩria kĩoneki gĩake kĩrĩa gĩtigarĩte nĩkĩ. Gĩthomo nĩguo kĩgacĩre to kaũntĩ-inĩ ya Murang'a kana mwena wa Kĩharũ, Kenya yothe nĩkĩ na kĩ kĩrabatarania. Koguo ndũgatege tũrĩ mũtambo nĩ amu tũracokereria na mangĩ maingĩ.